nĩ hinya mũno kuona ucio mutumia ngatha no uyu ungi uretwo Nyagacũ nake andikitwo riri Thaburi 62 aria kenda kwanja rero ati ni watuhu ati na ni muhuthu gukira tuhu uyu mutumia ngatha rero ni wa goro ati ni goro ena goro gukira ruru iria ndune na ndiramenyire riu ati ruru ndune ri irutagwo thamaki-ini thamaki iria nene ungicithinja ri ni ikoragwo na ruru kuu thiini uguo ni hinya muno wigakiona ruru tondu no nginya urigithinja ni thamaki iyo no riu uyu uretwo Nyagacũ ati ni muhuthu uguo no ngimuingira ratiri-ini ndangigwa ratiri ndingigwa ni ta karatathi mutumia ni maita meri mutumia ucio ngatha no cio nguretwo Nyagacũ na ndimwire atiriri tondu twari uhoro wa mutumia inyu mutigakiuga ati kwi mundu rume ngatha mutigaga uguo inyui guti mundu ume witagwo ngatha arume wetagwo ngamini ritwa ria ngatha ni ria mutumia